Gucoka kwa mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba thirikari-inĩ na kwanjĩrĩria kũhuhĩra President William Ruto coro nĩ gũtũmĩte tabarĩra iria irakomete kũrahũrwo na gũtwarithio na mbere. Icera rĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Alex Kamau Wachira matũra-inĩ ma Gĩtombo, Gĩtuamba na Komuthai Gĩthũngũri arĩ kĩonereria kĩa atĩ rĩu Gathoni nĩ aingĩrĩte gĩkamĩro gũkama ĩrĩa ĩrĩ njoku. Mumesema tuendelee kazi na mheshimiwa, mumesema tuendelee namna hiyo ili stima zipatikane, ili maji ipatikane, ili barabara ipatikane, ili watoto wetu wasome. Hebu nione wale ambao wamesema tuendelee kazi, tushikilie mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Kũringana na Wachira, thirikari ĩrĩ na kĩgĩna kĩiganu gĩa gũtambĩria aikari arĩa matarĩ makinyĩrwo nĩ hinya wa thitima matũra-inĩ hamwe na icigo-inĩ cia kaunti ya Kiambu, mũbango ũrĩa ũgũkinyanĩrio nĩ mũingĩ gwĩtĩkĩra kũnyita mbaru thirikari. Na hii Kiambu County tuko na 432 million shillings ya kuwawekea stima hii Kiambu County, na vile vile tumesema hapa na mheshimiwa Muchomba, kwa sababu kuna vijiji ambazo haziko kwa hiyo program, tutamap na tunatafuta pesa nyingine, tutarudi kwa rais ili tuwekee wananchi wote wa hapa Githunguri stima. Ni kazi sio kazi. Matora maya maraikarĩte nduma-inĩ nĩ kũraihĩrĩria raini cia thitima, na rĩu maya kũgunĩka nĩ mũtongoria wao gwĩtĩkĩra kũina rwĩmbo rũrĩa rũrakũywo mũhuhĩrwo wa coro akĩrĩha arĩa maraina ndaci yake. Uratuĩka no mongereirwo transformer kuma hau megũrĩra itingĩ cia kũingĩria kũu na matirĩ na mbia icio. Hau kabere tabarĩra nyingĩ irakwamĩte nĩ Gathoni kũhũgũrĩra ũthiũ President William Ruto na kũmũrutaga mahĩtia, na rĩu akĩhĩta kũinia mwengũ wake ũrĩ na marangi ma kĩama kĩa UDA na nĩguo aingĩre gĩkamĩro gũkamĩra mũingĩ wa Gĩthũngũri, agũthe mũkũyũ ngũyũ citĩke aikari a Gĩthũngũri mahũne. Kama Gathoni ndiye atafanya huyu mjeshi asipatiwe nyota yake, pesa yake ya nyota. Kama Gathoni ndiye atafanya wakulima wasipatiwe haki yao. Wacha Gathoni aongee vizuri, atembee vizuri, mayage na meda tikere gesi ya thenge cia yero nengo ikira. Agikora ico dekere nese sigo tomato hair transformer re. Jekere katika kire. Yege tere ginya isi. Ginya isi ike. Jekere siame. Hera ile kanuni atekera. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.